Kĩama kĩa Jubilee nĩ macokereirie na mayo mĩhang'o yakĩo kũrĩa maugĩte mĩtaratara ya gũcokia riri wa kĩama gĩkĩ gũgĩethera ngumo makĩria nĩ mĩarĩre. Thutha wa mũcemanio na kamĩtĩ ya kĩama gĩkĩ ya NEC hamwe na mũtongoria wa Jubilee President wa tene Uhuru Kenyatta ũrĩa ũnyitanĩire nao na njĩra ya nenda, Jubilee yugĩte Fred Matiang'i nĩwe ũgũkorwo akĩrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ gwetha gĩturwa kĩa ũ-president mwaka wa 2027. We also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate. And Kũringana na mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni, Fred Matiang'i nĩwe ũthiũ wa kĩama gĩkĩ na nĩwe ũrĩnyitanagĩra na mwena wa mũng'ethanĩro mbere ya matuĩte matua ma ũrĩa makanyita mbaru. Even as he goes to the united opposition, he goes there in that capacity and also representing our party leader or deputizing our party leader and actually being the face of our party going forward, given that our party leader is not always available. Ona thengia wa kwĩnyitithania na mwena wa mũng'ethanĩro, Kioni augĩte marĩ o mũbango-inĩ ũrĩa warĩ ho wa Azimio, agĩtĩtĩrithia ciugo cia Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya mũcemanio wa ajumbe. We can't quit Azimio coalition, but we are also aware of the reality is that other formations are going on. But we cannot quit Azimio. Quitting Azimio means the members of parliament who are holding various positions within parliament relinquish. So there is a legal implication, and that's why we cannot be in a hurry kupiga kona na kukata mkato hapa na pale. Mogarũrũku mangĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ mekĩtwo arĩa nĩ hamwe na Samuel Arama arĩ ta mũhũri mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri. We needed to have a whip within the National Assembly, and the whip of our National Assembly now, following the resolution by NEC, is Honorable Samuel Arama. Our whip for the Senate, again following the resolution, is Senator James Lomenen. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.